Kuma muthenya ũngĩ wa Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ magĩthing'ĩrĩria mũrũgamo wao wa kũregana watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, mĩrũrũngano ĩgĩtabanio barabara-inĩ itiganĩte cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Barabara ya Kenyatta Avenue, mĩrũrũngano ĩno ĩhũrirwo cabi na mũrurumo wa mwanya o nginya gũkĩria maabitha a borithi hinya na arĩa marikire gwetha njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na arũrũngani. Mũgarũ na kerĩ ga kiumia gĩkĩ, mbeũ njĩthĩ aya mauma nginyagia na marĩgĩtarĩ arĩa wĩra wao mũnene nĩ kũrigita arunao arĩa magĩa na nguraro nditimũrano-inĩ yao na borithi. Sisi ni Gen Z, tunajua kusoma. Nadhani unajua wazazi hawasomi hizi vitu. We know what is entailed there in that finance bill. Ndio maana tunakataa. Yeye ako huko nadhani watu ni wajinga, everything ina implement wako pale. Our parents are really suffering. Those are our breadwinners. Na tumeona hii kitu tangu Ruto aingie, si saa hii, tangu aingie. Mamangu anaenda left, right and center kutafuta ndo tupate kitu ya kukula. Maisha itakuwa mzuri, maisha itakuwa mzuri. Itakuwa lini? Atuambie leo. Kama hezi ajitoe, kama maliza aende. Ona gũtuĩka wara wao wa kũhũthĩra barabara itiganĩte nĩguo maingĩre mbunge nĩ ũringire ihiga, borithi matiuma na wĩkio tiga kũhũthĩra njĩra itiganĩte, imwe ciacio arĩ kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ aya. Ngũrani ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũmũthĩ borithi nĩ mahotire gũkorwo magĩkĩrio hinya nĩ nyanake iria cikwĩyarĩire barabara itiganĩte cia kaunti ya Nairobi marĩ na mwĩto ũmwe wa gũkinya ciikaro-inĩ cia mbunge, ĩndĩ matinahota gũkinya ciikaro-inĩ icio. Makĩitũrũra marauga wendi wao nĩ watho ũyũ ũteanĩrio wĩ wothe, igũrũ wa kĩrĩa maugĩte matirĩ na mwĩhoko thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra magoti ma Akenya wega. Watho ũyũ ũngĩkinyanĩra, thirikari ĩna muoroto wa kũngania makĩria ma birioni 340 itemi-inĩ rĩa kũngania tiririoni 2.9 o mwaka. Minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u nĩaraheanĩte mũkana wa sekta imwe bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ kũrengwo mũigana ũrĩa cigathĩkĩirwo ũngĩkinya watho ũyũ ndũnakinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩthararia motungata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.